Endo eliro ni mauma kakora Ni magothirio ngikimenya njĩra ciaguo Ni mũndũraga kũrĩa twaimanirie nawe Ndamenya endo nĩwe turagĩra njĩra Ndarinda mewa mbĩte ya ũtano Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandorire kwanyu Ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu Ngĩrehe mbũri na iheo tũtume ũthoni Dadi wanyu gwitũtagwo Muthoniwa Gwitũta waku gwitũtagwo Muthoniwa Yes rũrũ naruo nĩ rwĩmbo rwa Samidoh rwĩtagwo Muthoniwa na rũthakĩirwo key ya E if I'm correct key ya E yes but wenda gwĩkĩra kĩpũ ũkũmĩkĩra that is 4th fret C sharp D sharp E so gwĩkĩra kĩpũ haha na wekĩra kĩpũ ĩyo gũthaka twekĩra kĩpũ 4th fret tũgũthaka C F C G nĩ rũkoragwo na ka intro fulani gathakagwo atĩrĩrĩ kuna mwenye ata prefer kuslide so tũrathaka C F C G but kĩndũ kĩrĩa itangĩenda ũriganĩrwo nĩ D key ya E ĩthakagwo E A E na B but now that rĩu nĩtwamĩ transpose rĩ tũgũthaka rĩu let's play CFCG tũhũthĩre progression ya CFCG ni kama unahama rone unahama kathaka C gathie G open so tusokera rĩngĩ that is the string 2 na hama alafu nacheza nikiwa nimeshika nacheza open L2 bado open 1 2 alafu so dadaka open so alafu open 1 alafu gathie C gathie G gathaka ũguo C alafu gathie so gathaka ya mwisho no methake yani iko na variation mingi there is a way there are different style unaweza cheza the same intro uguo tutathie guthaka ri nyitete si ndathaka atĩrĩrĩ 5 3 1 2 3 ndathaka 4 3 that is nyitete F high 4 3 F1 open uthaka uguo ndathaka 5 3 1 2 3
Uguo. F, C, G. 4 3 1 open. 5 3 1 2 3 G gadaga. 6 4 half 1 alafu open. Uguo. Yuto in. Riu watu kwino kwambia kuinira F Wendo weriro ni maumaga kũraya, ni magotire ũngĩkĩmenya njĩra ciaguo, ni mandoraga kũrĩa tũmanirie nawe, ngamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra, naritanu nĩ wambĩrĩria ũtano, rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu. Sorry. Irutabori na yetu tumeadogo, Dadi wanyu witutango Muthoniwa, witutaku witutango Muthoniwa. Tucokere rĩngĩ rĩu kahora. Nĩmũthianaga wendo weriro nĩ maumaga kũraya, ni magotire ũngĩkĩmenya njĩra ciaguo, ni mandoraga kũrĩa twoimanirie nawe, ngamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra, naritanu nĩ wambĩrĩria ũtano. Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu. Ngĩruta mbũri na iheo tũtume ũthoni, rĩu Dadi wanyu wĩtĩtagwo Muthoniwa, tata wanyu wĩtĩtagwo Muthoniwa. Samidoh. Yes, Muthoniwa ruthakĩtwo design iyo. Hope tutorial nĩ gũgũteithia. Thank you and endelea go subscribe.